Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani Egocithagia. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩria twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Twĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo. Na ũrutani witũ kiumia gĩkĩ nĩ kũiganĩra thĩinĩ wa Ngai, kũiganĩra, hinya wa kũiganĩra thĩinĩ wa mwathani. Tũraiganĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai nĩoĩ mabataro maitũ na tũheaga kĩrĩa tũrabatara o itĩna na ndagakũhe bata wa mwaka ũyũ ũgũka ũmũthĩ tondũ nĩ ũkaũbatara mwaka ũcio weka. Ngai atũheaga grace enough for the day. Na nĩkĩo nĩ wega kũiganĩra harĩ ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ na wĩtĩkie maũndũ maku ũrĩa mahana. Nĩ Ngai ũtũmĩte mahane ũguo nĩ na mũbango mwega, ndarĩ na mũbango wa gũkũnina kana wa gũgwĩka ũru. Ngai witũ agĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũhoro wĩgiĩ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu. Ira nĩ tũraria ũhoro wa taranda. Ona kũrĩ waheirwo taranda 5, kũrĩ waheirwo taranda 2 na nĩ kũrĩ waheirwo taranda 1. No ũrĩa waheirwo taranda 1 akĩmenyarara, kĩũria ndĩraheo 1 nĩkĩ na arĩa angĩ maraheo nyingĩ. Waheirwo 2 ndarĩ na thĩna, nĩamenyaga nĩ 2, nĩ kũrĩ waheo na 5 no ndarĩ na thĩna, ekire ũrĩa angĩahotire na kĩrĩa kĩnini Ngai amũheire. Nawe wike ũrĩ ũkũhotana kĩrĩa kĩnini Ngai akũhete. Situation ĩyo rĩ, nĩ ndĩramenya ti ũngĩenda gũkorwo rĩ, but can you be faithful with little? Wone Ngai agĩkuongerera nyingĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wĩgiĩ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu. Tũthoma thĩ kũrĩ Thaburi 37, Psalms 37, mũraini wa 16 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: nĩ kaba kĩndũ kĩnini kĩrĩ na andũ arĩa athingu gũkĩra ũtonga mũingĩ wa andũ aganu. Nĩ gũkorwo hinya wa andũ arĩa aganu nĩ ũkaninwo, no Jehova atiragĩrĩra andũ arĩa athingu. Hallelujah. Ngai nĩonekanaga thĩinĩ wa ũnini witũ. Na reke ngwĩre nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũiganĩra mabataro maitũ ma mũtũrĩre, tũtingĩiganĩrio nĩ indo, tũtingĩiganĩrio nĩ ũtonga, tũtingĩiganĩrio nĩ wongerereku wa indo iria twĩ nacio. Okorwo nĩ harĩ ũtũheaga hinya wa kũiganĩra na kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ Ngai. Satisfaction ya mũtũrĩre ndiumanaga kũrĩ indo iria tũrĩ nacio. Na icio nĩ ciugo ciahũthĩrirwo nĩ Mwathani Jesũ akiuga atĩ mũtũrĩre wa mũndũ ndũrĩ thĩinĩ wa ũingĩ wa ũtonga wake kana thĩinĩ wa indo iria arĩ nacio. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩnini kĩrĩ na mũndũ mũthingu nĩ kĩega na nĩ kĩa bata gũkĩra ũtonga mũingĩ wĩna andũ arĩa aganu. Kĩu kĩnini wĩnakĩo Ngai arĩ thĩinĩ wakĩo no gĩke maingĩ. Ngai aneka maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake atekũhũthĩra maũndũ manene. Aheire andũ makĩria ya 5,000 irio akĩhũthĩra thamaki 2 na mĩgate 5. Ngai nĩ tũsatisfyaga na kĩrĩa gĩatigara rĩrĩa twaheana mĩhothi itũ na icunjĩ cia 10. Nĩ satisfyaga desire citũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ngai ti Ngai wa ũingĩ. Na Ngai ndekaga maũndũ nĩ ũndũ wa ũingĩ wa ũrĩa tũrĩ naguo. He mũndũ waigire atĩ twĩna Ngai tũkoragwo twĩ majority. Na Ngai ndahonokanagia nĩ ũndũ wa ũingĩ wa indo iria tũrĩ nacio. Aisiraeli mahotire bũrũri wa Kanani ti ũndũ marĩ aingĩ no nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nao. Daudi akĩũraga Goliath ti tondũ arĩ na army nene no nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nake. Gideon agĩetha andũ makiri ma andũ nĩgetha athiĩ akarũe na Midiani. Ngai akĩmwĩra aca, ndikwenda ũkinye handũ wone tarĩ we wehotanĩra, ũgũthiĩ na andũ 300 ngũthuurĩire. My brother na my sister, nĩ hatũtuĩkaga tempted kuona atĩ ũhotani kana success thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ yumanaga na ũingĩ. Na rĩkorwo Ngai onekana thĩinĩ wa ũnini witũ. No rĩkorwo twatĩa Ngai na kĩrĩa kĩnini atũhete. Na rĩkorwo twatĩa Ngai na ũnyinyi witũ. Tondũ nĩ kaba kĩndũ kĩnini kĩna andũ arĩa athingu gũkĩra ũtonga mũingĩ wĩna andũ arĩa aganu. Ngai nĩwe ũtũmaga kĩu kĩnini ũrĩ nakĩo gĩkũiganĩre na gĩsatisfy desire nyingĩ gũkĩra ingĩsatisfyo nĩ andũ arĩa monekanaga ta mena cio.
we wi mutongu, my brother na my sister, no wire Ngai ni thengio. We mutongu, the fact that nduri thibitari, nduri njera, we mutongu, no tonga wa Ngai ni ukurigicĩirie. Mahitia turoraga tonga na indo iria mbeca ingĩgũra. Yungirora tonga wa indo iria mbeca itangĩgũra, utonga ũrĩa Ngai akũhete. Maandĩko maratwĩra atĩ hinya wa andũ arĩa aganu nĩ kũninwo kaninwo, no monekane ta mena hinya, no Ngai nĩ akamanina, no nĩ kũrĩ ũtiragĩrĩra. Hallelujah. Nĩ kũrĩ ũtiragĩrĩra andũ arĩa athingu. Nĩ kũrĩ kamũtu konekanaga ta karathira, no Ngai agakongerera na gagacabai ng'aragu ya mĩaka 3. Nĩ kũrĩ ũtiragĩrĩra ũhũthũ witũ, nĩ kũrĩ ũtiragĩrĩra wagi witũ, nĩ kũrĩ ũtiragĩrĩra ũnyinyi witũ. Nĩ kaba kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ ũrĩa mũthingu gũkĩra ũtonga mũingĩ wĩna andũ arĩa aganu. Ndũkanyarare taranda yaku nĩ ĩmwe, no Ngai thĩinĩ wayo. Ndũkanyarare ũnini waku, wĩ hau ũrĩ, kanyũmba nĩ kanini, no Ngai arĩ hamwe nawe. Mbeca ciaku nĩ nini, no Ngai arĩ hamwe nawe. With God we always win. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ nĩ kaba kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ ũrĩa mũthingu gũkĩra ũtonga mũingĩ wĩna andũ arĩa aganu. Watũririkania atĩ hinya wa andũ arĩa aganu nĩ kũninwo kaninwo, no wĩ Ngai ũtiragĩrĩra andũ arĩa athingu, arĩa monekanaga ta matarĩ hinya. Ririkana my brother na my sister thĩinĩ wa situation ĩrĩa marĩ. Amwe maracũthĩrĩria makona ũnyinyi wao, makona kũgiĩka kwao, makona ũkĩa wao. Mwathani guoko gwaku nĩkuo kũmatiragĩrĩra. Wanatirĩrĩra ciana ciaku na njĩra ngũrani ngũrani. Ririkana my brother na my sister thĩinĩ wa situation ĩrĩa marĩ, matirĩrĩre no meke wega. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thengio nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũcia message na ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũnyũmagĩrĩria no kanjĩkĩra hinya. Ngai akũmĩrĩrie na gwĩkĩra hinya. Tidia thayũ. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai.